One, karibu sana. Rugabi, rwakigamba rukugo ni kuga Kiririmbi time. Umuthi twi guku tutire kuria mashinani. No kiumia tugakorwo mashinani. Tukamwira niko tugakorwo koguo. Utuceke muno kiumia giki tota ukorwo tugikinya itura riaku. Na kiumia ni koretwo gikiega no kuri andu ingi moigite ni kiritu muno tondu thogora wa maguta kuria rugongo. Tugetereire mutongoria wa bururi agiuke hwaini wa muthi nigetha akiuge kana andu meguthi na mbena kuriha mbeca icio cia maguta kana guguthi atia na ningi thirikari no iraiga ni irabatara mbeca cia kurihira miradi mbali. Chairman wa budget yakiri guku ni agutwira maundu macio ni turamuonira handu keherine kamucemanio fulani nikio kirathie na mbere. Kimanu Icung'wa karibu sana. Thank Gacuri. Ndiraigua bururi ni muharu. Bururi ungihara no mukorio muri aharu. Tondu bururi uruta mbeca kuri andu. Mbeca cia igoti niguo thirikari irutaga mbeca. Koguo riria muri hara inyuothe mwage mbeca niguo mukauga bururi ni muharu. Aha. No bururi no kire challenges ciaguo cia mbeca na no solutions igugecario. No njetekerie nginyie ngo ya kwa mundu gwitwo gitonga kuria gikodi ni nyuma kuo mothe na kou mamukana mamuruga ndacoka ndathie itura ringi kuria Reverend Muhoro School for the Deaf mwena wa Kaheti no na kuo kwanja he mutumia undu gamirie njira anjira ngo ni uguthie Kiririmbi wona gitongo mwire ucio ni twakanire guku tutikumwenda tutimui na maundu mari aragia ni makwa riu tondu uga Kiririmbi ni gakorwo handu gutwira ri no hoe muno gigakorwo kuria ti mukoro-ini twambe tuthie riri kuria Kirinyaga Kianyaga kana kia Mutugu nigetha uyu nake ri riria uigua makiuga ati andu a Mount Kenya ri matwire ni andu ariku tondu twagithie no igua andu mathia makamakana riu na ndwakiruga mbere ya ndarama ndure Kenya mbengura ni amari guku riu tondu akiambiria maundu maria mataima ni ukugite atiriri andu mari guku no ngwira kaingi ukauga andu mari guku na gitonga na wakiri ndugata mataranageria na andu uyu nake atagwo gitonga ndie kana kuria kwanyu mukuru-ini ndu marauga uria kundu kungi andu marauga uhoro wa garama ya muturire cost of living. Thank you muno. Definitely itura ria mukuru-ini maraigua mahinyiririo tandu ari angi a bururi uyu nyambe kurehere ngeithi cia mwanake turai nake na gikundi kingi haria Barisho Road mwanake ugwitwo Methu wa haria Kamucuni ni hau uria tanga timu yuma haria gikodi na aranjira uria Icung'wa atiriri hindi no thuraku tukumira ikaumira hindi no ingi ni kuruma ikaruma tondu already ni atitikeki thuraku ni kuruma ikaruma itikumira tondu already ni mekite ata ni ahinyiririku muno na gwete horo ati mutanga ugwe guthiete gikodi undu uria wa makia muno ni atiriri mundu uria maguthiete haria gikodi Catholic maguthiete ati gwika harambe ya mundu gwitwo Nyatha uria Sister Irene Nyatha ucio ni mundu weheanire wokire kuruta na agikua agisafu agithondeka andu no ne kumuima gitio gutwika andu aria marathie kumwikira harambe ni andu mataramenyeka kuria mbeca mararuta ni andu maroka kurehe mbeca cino cuke cia ungumania mbeca iroka na ikabu ni guthahia mundu wekete ta na ni undu wagirwo ukorwo ugiconora Icung'wa ona ndagirwo gukorwo akiaria horo ta ucio tondu kiria na ni njuragia kaingi mbeca ici kiria gitumaga makuyo guo kibaki niki gukugiria na tariu gikodi ni handu haraihu muno na guthie police station ni wira muingi mukuruta tondu na bara gutiri magekate marehaga mabesha baribari halafu kaundu kangi kamwe ndaigua ekire muzunguko cio wothe atwarire milioni 10 andu ni magirwo kurwo makiuria ati milioni 10 irauma ha atirere na handu hatutinde tukiongererwo igoti no twarire milioni 10 Gacuri na handu hatutinde tukiongererwo igoti katange turihera igoti riri achoka mauga atirere na uhoro uyu ni uria ni akwenda atutaririo nake mundu wa budget tondu ari ha na twire kana mena parallel thirikari ukirere ya Uhuru erega kuwa gutiri project ingi ikwambiririo timu tanga tongoretio ni mutongoria wari auga ni kuri project ya guka ku launch next week agewege akara o December agiria atiriri mubango ugithie ku launch project ri project ikoragwo already budget yayo iriho
okay ikoragwo itenda rĩu mũndũ ũngĩthie kũrũci project itarĩ tendered for itarĩ njĩkĩte either korwo ndaramenya ũrĩa areka chairman wa budget Ndego wa Njiro wa Kiri thirikari muthenya wa Ramithi bunge yahĩtũkia watho wa finance bill ya 2018 ri president akiumeria Friday aracoka ũmũthĩ no wiki ĩmwe akoretwo atarĩ kuo maũndũ maingĩ mũno nĩ mahanĩkĩte njĩtĩkĩria nyambe nginyia ngũ nyingĩ mũno kuma Warbeta kwa Sigona Golf Club nĩ ndarĩ ku ndonire kaũndũ kamwe karĩa kega chairman wa budget yareka karĩa kega ingiuga nĩ areka ka foundation ite Kikuyu Constituency Education Fund ndacokire kulania ati nginya MCA wa kuu kwao arĩwirwo nĩ fund icio kau nĩ kaũndũ kamwe o karĩa kamwe congratulations na ndina ngũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa wiki ndirarĩ wa my cousin mũirĩtu wa Bethel mwaniki wa nguo na marandu mana ngũ nyingĩ mũno maracoka maranjũria njũke chairman wa budget atirĩrĩ na we tondũ warĩ parliament iria ya 2013 iria aretire VAT Act negreta section ya VAT warĩkũ na ndĩrwo ngũri ũrĩa kalembendire oragia atirĩrĩ waiva ndure ngũrie maũndũ acio magĩkĩka waiva waiva ĩyo-rĩ ndereti ĩno ya maũndũ megiĩ maguta kiumia gĩkĩ kuma mũthenya wa Juma andũ makoretwo makĩrĩha kuma ciringi 127 per liter ya maguta na andũ nĩ manegenete mũno na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro-rĩ harĩ kaũndũ uga rĩrĩa mauma kũrĩa Nyĩrĩ kegiĩ ũhoro wa mĩtabarĩre ya budget twambaga gũthondeka budget kana twambaga gwetha mbeca nĩgetha tũthondeke budget thikĩrĩria ũrĩa ithire kuna haja ya sisi kukaa chini na wewe na mdosi wako tuongee maneno ya VAT kwa sababu sisi kama huko bunge mimi niko katika budget chairman wangu wako hapo Ishungo vile tunafanya tunatengeneza budget kwanza vile tunatumia pesa halafu tunauliza Rotich sasa wewe hii ndio budget yetu tafuta pesa hata wewe kwa nyumba yako si kwanza unaangalia ile pesa uko nayo halafu unaanza kuuliza utatumia wapi sisi ndio tumepotea njia we should start by looking at mambo ya revenue kwanza kabla kuangalia mambo ya expenditure so kuna maswali ya kuulizana nimesikia Raila Odinga akisema kwamba Uhuru Kenyatta akirudi hiyo maneno ya VAT atamaliza mimi sababu sijui wanaongeanga wapi wacha niamini hiyo ni ukweli lakini kabla ufanye hivyo hata sisi wengine ambao hauko mlikuwa mnaongea na Raila ukuje tukae chini tuulizane hiyo maswali haya wacha niulize sasa hiyo swali so chairman wa budget yake ri haha atirire mheshimiwa budget ino ina unyihu wa bilioni 660 uguo na mbeca iria mũratanya kũngania kuma igoti rĩrĩ nĩ ciringi ta bilioni 70 president agũka tondũ nĩ agũgĩũka ũmũthĩ hwaĩ-inĩ angĩũka uge watho ũcio tũcoke harĩa tũrarĩ tũtekũrĩhia tax ya maguta-rĩ thirĩ ũcio kuongerereka kana deficit ĩyo kuongerereka na ikinye gĩkĩro kĩa bilioni 632 kamwabangaga budget mũtarĩ na kĩgĩna gacuri kiu nĩkĩo kĩũria kĩu ũraigua Moses akiuga atĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩtabarĩra budget citũ rĩ ũngĩthoma article 221 ya katiba yugaga mĩeri ĩrĩ mbere ya mũico wa mwaka nĩ kĩndũ April ũguo kĩambĩrĩria kĩa April May June kĩambĩrĩria kĩa April kana mũico-inĩ mbere ya mweri 30 April minister ũrĩa wĩ in charge ya national treasury kana finance arehe bunge estimate cia revenue na expenditure kiugo estimate rĩu hau nĩho definition ya maũndũ marĩa marĩho na marĩa tũrauga twarĩrĩrie harĩ tondũ rĩrĩa okaga na ndaugĩte ũguo mũthenya ũngĩ okaga atũrehera estimate cia revenue matanya makuga ndĩratanya mwaka ũyũ gũka rĩu kuma July 1 gũthiĩ nginya June 30 mwaka ũcio ũngĩ ndĩratanya nĩ tũkũhota kũngania mbeca cia thirikari ciringi trilioni 1 na hihi milioni 600 kana 700 na kauga ndĩratanya tũgũcoka tũkorwo na mahũthĩro ma ciringi trilioni 2 na hihi bilioni 500 nĩgetha tũcoke tũkombe bilioni 500 kana 200 gũkũ bũrũri-inĩ kana tũkombe 300 na nja nĩgetha balance ye budget no koguo bunge agacoke koya jukumu na hihi hau nĩho
ona bunge na nego Moses aroreirie ndeto niho bunge na twagire kwiyuria kana twagire gukona kamite igire ya finance na ya budget tondu twe kamite igire ya budget na ya finance icokaga budget estimate cia expenditure nicio bunge thia igathuthuria ikorio ministry murenda gwika atia na mbeca ici akone bara muneire kumuranka departmental committees ogone kabete ya bara ya Moses ari vice chairman ogone ya health ya Sabina Shagari chairman mukauga to akathibitari ici tureka weka universal health care na njira eno mbeca to kuhutira na ici igacoka igatukanio ciothe magoka kabete ya budget nigetha to balance negothia gugetio ingi nyingi makiria tondu iria treasury kuhete minister goka kauga nie ndirabatara nyingi makiria na utire uka kauga arabatara nyingi takinyiro hau atiriri mundu gwitwo wakiri yes tondu no igwa Mheshimiwa Kimani chairman wa budget ni aratarĩria mĩtaratara ĩrĩa mahũthĩraga gũbanga budget rĩu president ni aragiũka rĩ maitho ma bũrũri marauga atĩrĩrĩ hihi oke ekire kirore watho wa finance bill nigetha tucoke harĩa twarĩ tutekũrĩhio tax na watho ũcio nĩ wanjĩtie kũhũthĩka haha nĩ ta tũrakungĩrio wara ndĩreciria ithuĩ tũra deal na kaũndũ very technical na andũ aya a parliament kana Mheshimiwa ndaratwĩra ũrĩa mekire parliament mũthenya wa Wednesday marauga president meterere president oke asaine nigetha kũgĩe na relaxation ya taxation andũ manyibanyibiru mũrigo wa taxation no ndathikĩria maũndũ marĩa mekĩkire bunge unless it is otherwise confirmed madilira na kĩndũ gĩtagwa defer the commencement date commencement date nigetha akenya mereo wega nĩ rĩrĩ nĩ kuga mũthenya ũrĩa watho uroka into effect rĩrĩa kwambĩrĩria kũhũthĩka nĩ gũkoragwo na two systems cia kũhũthĩra kwa watho parliament makiana ti watho na maugia atiriri watho uyu uga commence thutha wa president gwikira kirore na no maugia atiriri watho uyu uga commence after 6 months kana after 2 years na no maugia atiriri watho uga commence through the gazettement by the minister parliament ni ekoragwa ikithura uria watho ugutika commenced kuringana na situation ira watho ucio urenda ku address riu watho wa taxation ri ni wari pegged na kindu gigwitwa production ya maguta na prospecting ya maguta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya koguo makiba minister responsible thĩinĩ wa maũndũ magi finance rio kona maguta maitũ ni ma hit the market ukabota ku commence watho ũcio at that particular time na nĩkĩo wonire 2016 mabotire ku defer makiuga watho ũyũ tondũ tĩrĩ tũrambirie kũruta maguta maitũ matire mara hit the market katu postpone mũthenya wa commencement bakibota ku postpone now the difference between that time na riu nĩ rĩrĩ ati kabira gaka watho marenda ku defer utiga commence already it is commenced watho already ni commencete nitakugeria kuhingĩrĩria mai already maithukite koguo ni kwenda kuga atiriri ona president yo kana ndikwenda kuraga Kenya ngoro ri ndikuona kindu kiria gukorwo na kithini wa metha yake gucaina tondu the president cannot stop the operation of the law that has commenced at the president ndakipata kurigiriria watho rora ngina mbere na kuruta wira and it's a technical legal issue na ndienda matwira ore mekuri solve ore parliament mangire kire ni riri ni ko deal with the substantive section in substantive section ira deal na maundu megi taxation either amend kana mame repeal no kwira president ati neguka gwika magic they are putting too much pressure and expectation on the president ore marekani kama renda kurira kiuthi to rimone ma twikire negligent on how they dealt with the issue of taxation. Haya, atirere gitonga na heka da kuma kuria dagureti. Ndio na kuondaigwa maguta gutirani. Riu koguo riu ndaigwa imao nake gutanga gucaria fuel. Karibu sana KJ. Madiro nake. No at least riu gacuri. Ona tumanake kuria gikodi. Koguo maguta ni aronire. No horo wa mari ni atwambere maguta buri ni thirikari. Wambere maguta ti kwaga maragete ni undu wa transporters aria mararegete guthie kuoya. Na riu maguta mari kuo he handu akiri enda gutogia hanini tondu ni arauga ati president ni akiritwo handu atangiruta ke watho in actual fact watho ni wetikiritie president agisaina ginya mundu rarihite VAT mbeca icio ni refundable uguo niguo guthiaga no ngirora ona riria omtatari igoti ni undu wa commencement ya finance act no horo wa ku declare nyamwire etagwo provisional collection of taxes act watho koretwo kuma 1953 ucio wa provisional collection of taxes act wetikiritie kuma riria bunge yatua itua gucoka na thutha nginya riria finance minister arehire proposal thiini wa bunge akiuga hihi igoti riri kanjia kunganio mweri 1 Julai tondu umenye kwi magoti
ta ici cia M-Pesa na cia bengi cironganagio nĩ bengi na ndũngĩcoka ũthiĩ uge atĩ bengi nĩ ĩronganagia mbeca ici kana M-Pesa nĩ ĩrarĩhagia mbeca ici mbunge ĩtahĩtũkĩtie na kana mbunge nĩ ĩhĩtũkagia watho kahinda karĩa mbunge proposal yekĩrĩtwo act-inĩ nĩ minister ĩkwanjĩrĩria nginya kahinda karĩa mbunge ĩgũtua itua rĩu nĩ igoti legally collectible na rĩ bata kũrĩhwo na ndũngĩcoka ũrĩ claim no kuma rĩrĩa mbunge yatua itua ta rĩu kuma Thursday aramithio ĩrathirire nginya mũthenya ũrĩa president angĩkĩra kĩara angĩkĩra uge igoti rĩrĩ rĩtikũnganio mbeca iria ingĩkorwo ciũnganĩtio hau KRA ĩna jukumu ya kũrĩcokia ũngĩ claim no icokio na VAT nĩ imwe ya magoti marĩa mangĩũnganio no kĩũria kĩrĩa kĩnene na nĩho wakiri aroria nĩ atĩrĩra nĩguo ngwĩciragia kũria mbunge ĩracenjirie commencement date rĩrĩa igoti rĩrĩ rĩagĩrĩire kwanjĩrĩria nĩ kuga atĩa nĩ kuga mbunge ndĩrauga atĩ igoti rĩrĩ rĩtiagĩrĩire kaimana kahinda karĩa kagĩrĩire no ho hena ngucanio karĩa rĩagĩrĩire kwanjĩrĩria kana nĩ rĩu kana nĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ o ta ũrĩa kuma 2013 mbunge na niĩ nĩkĩo njugĩte ambunge arĩa marakanaga nĩ unafiki tondũ twarĩ mbunge 11 tiga ta KJ ũtarĩ kuo 2013 tũkĩhĩtũkia watho ũyũ na nĩ kũrora bũrũri mũkauga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ tũrauga na nĩguo aya makoretwo magĩtwĩra nĩ igwirio na Raila irakiuga atĩ mũtwĩke baratha ya kwaria ũhoro wa ngombo ta ngombo ciragĩrwo baratha-inĩ atĩ bũrũri nĩ ũrakomba mbeca nyingĩ mũno njĩra ĩmwe ya kũnina ũhoro wa bũrũri gũkomba mbeca nyingĩ nĩ njĩra ya kũngania igoti rĩingĩ makĩria gũkũ abokinyĩra hau tũkũngania citũ kana tũgũthiĩ gũkomba ndikwenda tũtukanie maũndũ mau merĩ tondũ nĩ tũgũka nderetio ya ũngania wa magoti no ta rĩu ũngĩthikĩrĩria ũrĩa Mheshimiwa Kimani oiga arauga atĩ mũndũ ũrĩhĩte maguta tax kuma aramithio ĩrathirire no acokerio mbeca no gũcokerio that is a law definitely nĩ to practical ona andũ arĩa magĩrĩirwo legally gũcokerio mbeca nĩ KRA ĩna arrears ya billions of money ĩtacokeirie andũ mbeca iria makĩrĩimaga ũhoro wa ũyũ cira ũyũ ũkĩhĩtũkio rĩ ndigwĩciria ũrarĩ andũ a bunge it was an oversight. I think it was also just deliberate. Tondu thirikari makĩoya mbeca ici rĩ matiroya nĩ gwĩkenia. Thirikari ĩretha mbeca tondu ndĩna mbeca. Toguo waigua Icung'wa arauga matireka atĩa. Rĩu alternative nĩ atĩrĩrĩ. Alternative ĩrĩa menayo rĩ ya gwetha mbeca rĩ. Ona ũkora toguo Icung'wa arauga ũkora if it is possible watho ũcio atĩ nĩ ũkũ-apply retrospectively I don't know harĩa thirikari ĩgacoka kũruta mbeca ici no mũhaka one way or another no mũhaka ĩrĩcoke rĩkĩra igoti rĩngĩ o kũrĩ mwananchi wa kawaida. The bottom line is ũhoro wa igoti ũyũ na kĩrĩ the bottom line is that thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte mbeca citũ ũru thirikari ndĩrĩ na mbeca na nĩkĩo rauga kuga atĩ tũtirahara thirikari ndĩngĩhara tondũ tũtirĩ haru rĩ nĩ erwo tũrĩ haru ithuĩ tũrĩ haru ithuĩ tũrĩ haru na nĩkĩo matarĩ na mbeca na problem ĩrĩa twĩnayo nĩ tondũ parliament nĩ yagire kuoya obligation yao ta ũrĩa section 211 ya article 211 ya constitution ya mahete nĩ na mandate ya gwĩkata ya gũthuthuria ũhoro wa rũni iria tũroya na rũni iria iroyo ũrĩa irahũthĩrwo parliament ndĩkoretwo ĩgĩka ũguo na nĩkĩo gĩtonga waiga otia haru inyuĩ mũrĩ haru rĩu nani ndikwenda tũhare reke nyambe hingũre ndũnyũ kidogo tombe twendie nĩgetha njoke rĩu njũkehe KJ kanya tondũ nĩgetha twĩre kawe nĩ mũharu kati mũharu